Mambura mali badema kiraragiririo ruru rurakia aige aruti a wira maya gukorwo matire na maige ma gukenerera kuma ũritũ wa ngarama ya mũtũrĩre nginyagia mĩrũrũngano ya gĩcicinga ya gwĩtia nyongerera ya mĩcara nerĩa ĩkoretwo ĩhiũhĩtie icinga ngwatĩro. If the strike is what can make our members to get what is duly for them, it is coming in 2 weeks time. Si eti tunaamuka tu kila siku ni kugoma, hapana. Tumekuwa tukizungumzia maneno kwa mwaka mmoja sasa, lakini imekuwa kama ni mjeso wa pata potea. Arĩa makoretwo magĩcinacinwo nĩ mĩcara ĩrĩa maugĩte nĩ ya igoto na gũtoitha mĩrũrũngano-inĩ mabarabara-inĩ nĩ hamwe na aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, arutani a mathukuru ma mũthingi, hamwe na arutani a university cia mũingĩ arĩa nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno matarĩ maracokerera coka. We are striking because we are asking the government to table their counter proposal so that negotiations for the 2017-2021 cycle can start in earnest. Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union herein issues a 14-day strike notice to all public universities due to the failure and refusal to pay medical risk allowance, emergency call allowance, effective 1st January 2017. Kũringana na mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya aruti a wĩra ya Kotu Francis Atwoli, mamwe ma mendekithia marĩa mena mwaka ũyũ nĩ gũthingĩrĩria nyongerera ya kĩgĩna kĩa budget rũhonge-inĩ rwa aruti a wĩra, nyongerera ya mũcara kuma gĩcunjĩ gĩa 18 nginya 22 na nĩguo kũng'ethanĩra na ngarama ya mũtũrĩre, hamwe na kũgathĩka mawatho marũmu ma gũthaitĩra aruti a wĩra nja ya bũrũri makĩria arĩa makoretwo magĩtũngio ngangambute gĩtaro-inĩ kĩa Arabu. We will stand up and fight for our rights. We win! We win! We win! Yes! We are Kenyans. The best price Atwoli can offer at this age is my own life. In defense of a poor worker's money is my own life. Is my own life. Atwoli ningĩ nĩ atangathĩte kũregana kaimana na mawatho merũ ma ũruti wa wĩra na marĩa marorete kũhetũkio nĩ mbunge, akiuga icunjĩ imwe nĩ irahotomia wĩyathi wa aruti a wĩra mũno makĩria harĩ gũtabania mĩgomo igũrũ rĩa gũkorwo nĩ mendekithĩtie atongoria ciama cia aruti a wĩra makorwo magĩthengio bodi-inĩ cia NSSF na NHIF. That what Honorable Duale is proposing to amend the labor legislation through backdoor in miscellaneous amendment, workers are opposed to that. Minister wa uruti wa wĩra wa mũingĩ Ukur Yatani ona kũrĩ ũguo augĩte kĩrĩa thirikari ĩrarongoreria mũno nĩ ngwatanĩro nũmu na ikundi cia aruti a wĩra na nĩguo gũtua mĩrũrũngano na mĩgomo kĩhonia kĩa mũico. We are within an expanded economy. We are not only looking at this country, but we are looking at the region as East Africa. We are not the only economy that attracts investors. We are competing with very many others. So if you are not strategic in the way we do things, we may end up voting ourselves out of employment. Mwaka mũthiru President Uhuru abatĩririe mĩcara kuma gĩcunjĩ gĩa 14 nginya 18 harĩ igana na kũrĩ andũ arĩa mathũkũmaga mĩcara ya mũigana wa ciringi 13,500 gũcoka nathĩ mathengeirio igoti rĩa mĩcara. Oho President nĩ athengirie igoti rĩa bonathi na mĩcara ya njoherera nĩyo overtime kũrĩ andũ arĩa mathũkũmaga mũigana wa ciringi 100,000 gũcoka nathĩ ona gũtuĩka honge cia aruti a wĩra ciugĩte watho ũyũ ũkoretwo ũrarĩtio.